korwo no giekaga ni kuona ni gucamania na ngari gakumurika maitho ririkana kabangu ye muoyo gukira muruthi muku ona eko mama kuhinyite nginya ku yes leke mugathi akanagena rucio niguo ndungikwa ne kunegenio ninge inagena wikite no tetikite riko riri mwe the noise is the same. Ukithima decibel. Uthima decibel. Decibel ni andu anema moka guthima tekana kirabu. Safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon. Ni nani getwo Katatu Kihomoka. Yes. Wambe urukire hau. Weterere jamu hoa. Weterere jamu hoa gukorwo gwatukana ndundu na gotuko. Ukome. Ndi ukome. Ukainuka rucio ndakwirire kaba ngui muoyo gukira muruthi muku ake ngwire na ne kwikara ni nduraguririkanagia uguo kaba ki ngui muoyo ukira ki muruthi muku athi bata o thie ru ninge na ndu mothi ugikua na guku barabara ni uhurire marori ni uri ucungire akaciathire cikurukire akaduona gotuku na minoga gucinwo ni tumatawa hanini kuma ni kuraura kabara wacinwo ni tumatawa tigani rona erira gwithu ni mundu by the way ginya ngimwitia ngari ati ngari atuika ni oko guo ni gukeroka tigo guo ucia cinagwo ni ndimu yes ta imagine ugicinwo ni ndimu ukaigua ni mwambiria kuthaturia mutatu wa bara twa mwena ngigua ni tuora na ngemoria no tugukinya ndu gutia kiri gutuku muno kwari kindu tha igiri ngemoria no tugukinya anginjira ni tuthiaga ni thiaga thiaga oro uguo ni ndo ni turathi na thibidi yake ona ngari mbere yake yokaga twendi ina kenyithira riu kibara wega yes no kaigua no mwambiria kugutha guku mwena-ini wa bara mauma bara thiini ni riu ri ngimwira riu ri tutingithi uguo ni tukurara bara akinya ni sai mojukaga uguo ngimuria riu tereke nguria atiriri no turi nginya thaa cigana akinya kiwe kinya inyanya tugukorwo ku ndo parita uguo we Suka kujali kubebe. Ino ni jeteriwo ni gitau ndagitari 17. Suka. Suka gukue. Ai mundu aracinwo ni ndimu ri. Ikiria full light. Full light to agirugamire stand still. Yes. Full light no rugamire stand still. Na ni kuredo no meme tigo mi urumo no by the way. Waginya ni barabara. Ni kuredo mathiaga ngari yao throughout. Ikoragwo ri full light. Full light. By the way ukarigwa tiriri. Mundu ni guthomithia thomithirio uria gutagiriire ka ni gikoragwo giki. Okete mahiga. Riu okete mahiga. Rwanyita. O twi nake ri akimuhurira. Nigetha uria guithie akimuhurira ringi ndaraguithia nake okigutha uyu nake twari nake akigutha full light uria nake ri arioka ri ni tori okite mahiga riu ithu tumire java nikia kwiragwo wi bara ri ni twarithagia ngari yaku no gatwarithia yo uria na guy was on a suicide mission tondu arahura full light ndarona tiguo ndonaga gucienda kura ngari iria mekuguthana nao wega akiona ina ahora full light nio turaguthana ni ho ndiranithirira ni ho nguthirira ta imagine kuna andu mahuthagira full light uru muno by the way oru pio by the way vibaya sana tondu riu athiaga throughout agicinaga ari angi asinete ari angi na ni kuri andu makagia nyamu cio ciekira ona ndio kana ndegwite borithi maiga irutu na nganyike muno ni ciarutirwo no kuri andu makoo matigitie kuri andu makoo matigitie gatawa ke hokoru muno by the way koru pio oragia mama mange mothe agakia kau na kona gai ona weciria kana ruthaira na generator ndiraga koga kiona kona gurukura na ni tawa guo korwo igite nyumba kama cithi matamura magugirwo nyumba tuwa nyumba no ko rio wa ngari ucio wa ngari iriku no ti guku wa gwikira ku ti guku na ndubataire gukorwo ati urawati hingo ciothe ni wa wira uriku tawa gucina andu akagina kagira na ikiritwo tukari tukuru watambure ona ni ukoraga hari ciekagirwo haha iguru girita iguru akira haha iguru kuma muico nginya muico haha iguru akure na matawa macio wambe urugame studies na ni arakuona uria ureka we yana kuona arakuona wega muno akora matawa macio kona kugieka kuri uragieka ona ukingira mutaro no arakuona tondu ndurakiona
Drona awoni no kodre mundu guthio tuku tiga ngano cia guthio tuku ni horagwo ni tawa especially ta barabara ici itagwa Mombasa Road. Exactly. Barabara ino ya guthie Naikuru ino ya Keno agikorwo ona yo ya Murang'a guthie Murang'a agikorwo ni ugiekaga ni gucamania na ngari gakumurika maitho ririkana gabangu ye muoyo gukira muruthi muku ona eko mama kuhinyite nginya ku yes leke mugathi akanage na rucio niguo ndungikwa ni kunegenio ninge inagene wikite no tetikite riko riri mwe. The noise is the same. Ogirora ogithima decibel. Othima decibel. Decibel ni andu anema moka guthima tekana kirabu kiranegena andu estate. Mathimage yo. Maturaga hare hatiki. Maitha au mautiri. Mathime decibel. Gwaturaga kuthima godi uria gwathire. Ora no ethimago. Ethimaga. Na mane mathimaga. Kana kirabu kiranegena. Ungituika ati wikire ari. No aria me estate ni mare thina ari. Ne mau ka mu that. Yes. Na ni moga na kanyamu kau. Magathima decibel. Wikite no tekite. Decibel is the same. Yes. No anyita. Riu ri koguo ri hatie bata wa wiurage. Yes. Barabara-ini ati cia kinya thainya cio tuku wina gukundu gwitagwo kiria gwitagwo atia na nyukie wina gukundu gwitagwo Nyahururu. Yes. Maundu maria gwikana na kundu rundu ungi ungikire rundu ungi ungihotire to nginya watu githie na ku ati nigetha ugike maundu moru na ku wina maundu mangi ugwikaga mega na ku na mathaa ni mathire ni sikwaja cia kinya igikinya thina Saturday na ku uri hai niri ko no drogi rani especially fare no ya kuma Naikuru ni ko no drogi kuma Naikuru kana Ivasi ndigio kage memanagia ni na marori aza ni miaka yako hali kinyete ri yes kuria gutigarite ni kuo kunini riu na thie inegene ndige kuko nini mundu na tengeraga muno ona ngirora inegene ndige to mogwe mbere ya mutino no agakorora by the way. Yes. Na matereba twitikire kweana kindu gitagwo heshima. Especially yo ya matawo tu. Ni kuri andu by the way basically they become magakorwa ati andu aya ni mamathagathagia muno. Muno hindiro uhurite matawa maku me full light. Yes. Na ni kuri andu no ngimuhurira no gerie kumwika atia. Ndacenjagia. Ndagicenjia. Na ndio mundu arakuhura une kumwira ni gukwira arakwira njiguira tha. Ni urumie. Yes. Ndi mwana na rudirona bara. Njiguira tha ni kira arakuhurira arakufurikira matawa nigetha nawe unyihi nawe nigetha riu ucoke ndimu mote gwika atia na ngari ikoragwo ithimitwo wega muno kana ni gukiri ngari imwe itamenya thina wacio niki yakio ni yakio ngari itagwo ja ngari yo itagwo gakurwe no gakurwe tukurwe yes au no ngigeka atia gatinyagia aca gationaga watu alithitia goromutu kawa deli agiri na gakuru kationara Udharia pick up ya tene. Odhiaga tuna kuona tu ni we farero la Dani uliro la ujiri atiriri. No karwa wega muno. Ojere pick up iria cia teneri. Isi etagwo handball iria cia tene. Toyota iria ya tene. Yes. Tafa. Isi kaigi especially Toyota isi thiaga isi korwo mahandi we muno. Tafa. Ojere kana ni ukamiona jafara fa thaa 3 cia tuko. Ndungiciona. Aca. Yo ina toci ukiona gakora igona ni ukora marutite kiria ya thimu. Toci ya thimu ni maramurikana no ni yakitie kari yao ni yakitie mata. Evuru right yende. Dia otuko atondi kire mathina macio tondu kwe ngari yumbitwo atia ndego ntitagwo guthira mine ndwira mi ambiaga ni nyuaga utheri ugithina guicagi-ini kuria kwina nduma njaga ri nigekuona we kau konaga nginya riko no kamuone mwitoro mukombete ni uria karona kena ku nigugutikira street light kaumira na gutira matawa mangi ati meno theri muingaike gukira matu atiri yes kaumira na guko uguo matawa ini na gukuria kungi na barabara ri uthia ukiroraga kana ungimitwarithia we uthia na Thika road ri ukona tetarona uthia na Thika road ri no ona hare haigitwo mahiga hakiria makaga ndara ici cia kire cietagwo cia PRC ka cietagwo cia BRT yes Siyo cia BRT hau ukora mwene arutite mutwe nja akaure mahiga macio no aumira hau ukimatawa keite
keite tutionaga aca tutigeru tuonaga tu twari twatene na kanyamu kau gakigwa ndakora getagwo kanoa tigeru konaga me tu matawa moru muno yes no nitukigia na gitio kiu barabara-ini na tugie na uhoro ucio wa gukiranagiriria mundu by the way agikwihoya tondu gukwihoya ria mundu akufuracira oguo akorwo agikwihoya ukwira njiguira tha ndirona na maita maingi urajina riu ni ukoragwo ukiona dashboard ni ona ikote kumenyaga ni ukoragwo ukiona ni uroraga dashboard ukona yaku ni rora ni full light ya egataga gakorwo kandike ndio gakorwo geka blue gari nyingi ukorwo geka blue kau ka full light yes akana kau ri kare wakanitie kau ni uramenya ninge mundu twarithitie ngari atangirwo ngari yake full light aca ni oi ngari yake yakanaga atia ikiraga no roho mutheru full light aca ni oi yakanaga atia kioi ni maringi ni ugikiraga no gathie na no gakinya kuria guthia ukamitiga ro ugu waka warurumia riu ningi gakorwo ati no ugu full light no ni ho tuiguanire tha by the way to ni wega to ni kuria andu aingi muno by the way mathiete thiini wa mitino ya barabara ona kuria andu by the way na mekirithitie guku Kenya no makosete matumite andu mateme o yao ni undu wa maburu raiti macio na mundu angirithagia uguo na karia ngima wega ukamenya ati he handu wathiruhurira mundu buru raiti akiura ngari ikenire no wonire nginya ikigwa na andu arugamire na ulienda na ukaenda tu na nduiraga mana ndeto icio ndwaragia no ciaragia na ngoro yaku no we ni wiui you are there you are criminal and a murderer ni undu wa mutugo ta ucio of which by the way ni wagi ukurora mundu uri ungi arakwira ate wivara akuvurikira matani uramenya niki akoti mundu muyaine nake uramenya ni matani tawa waku ikirite full akoti gukugeithia arakugeithia no daimono iri ikoragwo bara reke nguteithie ngwire na mundu na stress ici yake daimono iri ikoragwo bara daimono ikoragwo bara ni nyingi reke ngwire ndakorete andu haria kiria haria etagwo kirigiti makinegenania makinegenania aroni iki ona menda kurwa twamoria ri wega ri umwakiuga atiriri ti oyo ni obatekana matharau kuria gukati wita gukati ngemuria atiriri ati akobatekera ko na matharau haria nona haria ruiro prison nona hau na mara kirigiti mekirigiti maenda kuruira kirigiti era prison na kirigiti omenya atiriri uyu mweri uyu ri wao batekwo na matharau ri no yathiaga ko athiaga west kogo akemuma thutha ngira njira ya Kiambu amutengeririe na njira ya Kiambu magitengerania yatene mo batekina ki na matharau ona ngamwiraga atiriri amwiraga atiri sasa mimi wewe unasema na kuovateki na madharau. Mimi sija kuovateki na madharau. Mimi hata sikuwa nimekuona. Mimi ile kitu nilikuwa nimeona ni tukutuku. Wewe unaenda polepole kuliko tukutuku. Mela Rodire jisho reke ngwire itikoro ile njego na hanini. Korwa. Ile yataga riri. We ukahorera. Ukahorera we. Akwa mundu wa uraovatekia hituka ni ahituka. Ndio najuaga atiriri mundu ndatigirite biu ona ngiovatekia na matharau tondu matatu cie mutugo ucio muno ri ni ura ingitigira biu ni ura ngiona ovateki njoke njuthie mbere yakwa nyone ni gukunja rakunja bara ndukugeraho ati au ndikikinyithia maguru ma ngari yakwa ucio riu no ndimwitigire biu no aikorwo ati wa mbere ndui kuria ndirathie ndui kuria huthirite ndui kiria gi thiini wakwa ndui meciria makwa na ni woka na nduna ngutha we tu no kunyingira wanyingira ora muingiranaga ni ndingitindanira by the way pana we ni na ndiri kundu kunene ati ngithiite ri ndathio kwa nyina wa mburu ri na kwa nyina wa mburu ndanaingira tha imwe ya hwaini na ndaingira nginya gugikia na ndaingira nginya gukite pio riu nginya muthenya uyu ungi na no ni uyu ndiratengera thie ku we thiaga kuhura thi we nduthiaga kuhura thi ati no nyingirire ati gute andu matengeranagia muno ate wanyingira urwanika ati haha mbere ona nyuma ati nyuma kuguthanga atia tiga ndu ndakweherera ucoka gakora andu kilomita 20 makiurania ati meru mekeno na maingiranire haria riri haha kiria haha etagwo blue post maingiranira blue post matengeranitie nginya keno no wathia muhingiriria view mbere amuhingiriria amwira anikatira anikati uru muno we una nikati vibaya hivyo kwa ni nani
unakuja tu unaniingia. Wewe nani alikufunza kuendesha gari? Ikabirilia inegene leo ukamoria tiriri na hiyo sasa hiyo imetendekea wapi? Ukagua igatiriri. Wewe unauliza inatendekea wapi? Siama ni kati pale betaivie. Mekeno. Mekeno. Ukamulia tiriri. Na sasa wewe ulikuwa unaenda wapi? Wakimulia na sasa ulikuwa. Mimi nilikuwa nataka kwenda Katanga. Mimi nilikuwa nataka kuingilia hapo Dara View. Hapo ndipo nilikuwa naingilia. Yeye ananiingia kama mjinga hapa. Wewe, akaingia gari yake akagarura. Ndio ndio daimono. Ile wa mundu ucio. Negena azoka aginya kiria ahingiririo ria okorio watiriri nawe uguthia yako akora ni ndathie Nyeri na hagwara ugate ndamo mukati uru ri arathie kahora uguthia kahora riu ri ndamuhituka ndoka mbere yake riu arigate ni ndamuingira uyu akarai aigua guo yes akarai akwira ucoke thukuru iyo ndio statement ya mwisho akagarura ngari ukona agarura ngari agacoka agoka kuingirira Nderevi ane kana nogi hapo ingetwa ngira Murang'a uingirire kuria rungu wa Mungu ucoka muno athire kwira muka tena ingikinyire tene Ndireka mundu kangagu kanyigirire uru na ngari ndagatengeria nginya Keno ndagakinyia Keno arera mukatari undu mwega muno ni hagatigia hanini uguo ndagake kwira tigane andu moka hau bara ukaria hingia kabira vira he muno hingia kahura hau gathuke mutoka hingia kahura kone wega to gatirona wega Eda warori reji. Yes. Njuru muno. Warori reji. Ogiuria andu. Haha morie kuria mana umo thutha. Yes. No umake. Uigue mundu akwira ai. Ni he umwe ndaingirire ndatonyeira haria kiria hetagwo atia. Haria hetagwo kwa muthungu wa Nderemea. Kwa Nderemea. Naivasha. Kwa Nderemea. Ukamoria harafu ithuĩ no twanyitirwo nĩ thigari cia thibindi tũgĩthiĩ gũtonya Naikuru andengerete eri matengeranĩtie aingĩraga gũthiĩ Nyandarua endaga kũingĩrĩra Girigiri Naikuru ũthiaga Karũnga ona yapindire acokere ya Lanet karo utegeretie teria kuingira barabara-ri ndari kundu aratwara as long as na kuhutiria ngari yes we ndureke kiuria kwenda thina ni eki atia ni akuhutiria ngari ni akuguthira ngari aikuguthira ngari ndui kwenja na ni arugamia nginya thabari yaku ni ambia gugutera mathaa no ata gugutera mathaa-ri aikororia ature ni nginya kuria guthiaga ri na uria umihitukaga githii na murigo na nigiraga nginya we bleed ni no na muigiranagia na haha mai mahiu yes mwatonyaniria kana kamitiga haria kingira haria Orosereni ugathie Naikuru yes ugicoka ri ukamikora ni hindi yacomoka haria ngiria ni hindi racomora mutwe haria Nderemea yes ororio royo iria na no iri nginya kuria guthiaga we wacoka atengeria mundu wa muria ki ati ni akuingira na wathietwo o kumuruma tu athiri undu ungi o irumi murume ukimwira ndeciragia ucoke kilomita 56 ukera mukagu uria ngiahura mundu ukera mutumia akwa ikinyire tana muno tigane ka mundu kau na ndaigua kwaja tari kamukirinyaga koru muno gatigia hanini kuhutiria ngari na kuhutitie no na kemba ile ko ni ahutia ni hindi angiinamia omothe niguo angiamenya marenge ni mariaga ngima ndo road kwire renda andu gagira we we na wona ni ahitukana ndana kuhutiria ngari ri ekethiire wacha ende maria na ende na wake mwihoya tu akuhorerie matawa regeri we menyo ri ogwika ndwaikare bara ati tondu ndarega kuhoria we wikate wivange no kondu ona go tukuri uririkane kabangu ye muoyo gukira muruthi mukuo uguo niguo ibuku ria itheru rirauga